Nginyagia haha nĩ mĩaka 16 kuma rĩrĩa twarugũririe katiba itũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrorania atĩrĩrĩ, mĩaka 16 rĩ, katiba nĩ ĩkoretwo ĩkĩbuatwo nĩ thirikari na nĩ mwananchi wa kawaida. Tũtikĩrĩ kunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui, no toguo mũruna atarĩria nĩ matũrakorwo tũkĩrora gatiba mĩaka 16 na makĩria maitho-inĩ ma andũ ethĩ arĩa marakorwo makiuga atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩbuata gatiba, no makĩria ma mothe wa Karura nĩ tũkorwo nao tũkĩmoria atĩrĩ, onao nĩ marabuata gatiba ĩno kana mararora thirikari. No mbere ya tũingĩre tendereti-inĩ twambe tũingĩre mohoro. Tukĩingĩra mohoro-inĩ nĩ atĩ rĩrĩ meharĩrĩria nĩ ũndũ wa mbura ya El Nino mathiĩte na mbere na kwarĩrwo arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathomithĩtio ũrĩa mangĩgunĩka nĩ mbura nene ya munĩko na nĩguo ndĩgakorwo ĩrĩ ya hathara kũrĩ mĩmera mĩingĩ ta kahũa oro hamwe na mbembe. Mathomo-inĩ marĩa marehete hamwe magana ma arĩmi mwena wa Medican mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, ataramu a ũrĩmi makiuga atĩ handũ ha mbura ĩno kuonwo ta hathara nĩ magĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ kĩguni. Boni wa Thuku reke atũtarĩrio na makĩria. Nĩ magana ma arĩmi arĩa mekinyĩtie mathomo-inĩ ma ũrĩmi mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga rita rĩrĩ makĩamũkĩra mathomo ma gwĩtiria mbura nene na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩringa. Na kũringana na ataramu a ũrĩmi, kaingĩ mbura nene nĩ ĩkoragwo ĩrĩ hathara kũrĩ mũrĩmi, no mũrĩmi angĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya ũrĩmi no agunĩke na mbura ĩno. Ũrĩa gũtangathĩtwo ũgarũrũku wa rĩera, mũthenya ũmũthĩ tũrenda kũmenyithia arĩmi nĩ variety irĩkũ cia mbembe iria mabatiĩ gũkorwo makĩhanda nĩguo mahote kũgĩa na magetha na matake advantage ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe, nĩ tondũ mbura nĩ ĩroka tene, tũramaharĩrĩria gwĩ tene nĩguo makorwo makĩhanda mbembe tene, makorwo makĩhũthĩra nitrogen flash ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩoneka mbura ĩtaurĩte. Maugĩte atĩ irio cia mĩeri mĩnini no igune mũrĩmi na njĩra nene, na koguo bũrũri waiya kwaga kũrika ng'aragu-inĩ thutha wa mbura ĩno. Na kaingĩ thaa ici arĩmi mũbũre ndawa ya kũrigĩrĩria bacteria coffee brown blight ĩrĩa yũkaga kwĩna mbura nene, kawa kakagĩa ironda ũgĩthiĩ gũtua mbegũ yaku rĩrĩa ĩ ngũrũ ĩkĩragua yatuĩka ĩna ironda cia brown igatuĩka nĩ reject. Twĩmenyerere ndawa nĩ thumu tukihura ona mĩkebe ĩrĩa twahũthĩra ya ndawa tũtikae kwenderia andũ aya marathi gũtwarana gũkũ ithi gathondekwo tondũ iracoka thondekerwo indo cia plastic ciĩna ndawa. Ũguo kinya AK Masika Mau nĩ mũtaaramu rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa, na kũrĩa arauga atĩ arĩmi matitigĩtwo na thutha harĩ gũkinyanĩria magetha mega kũhetũkĩra ũmenyo wa ndawa iria marĩhũthagĩra mahinda-inĩ maya. Ako make sure that mũrĩmi na tetheka na kawa karĩa nako mũgũnda gatĩga tuĩka ga kũrĩra ndĩ, tondũ no nginya mũrĩmi angĩcenjia ndawa iria abũthagĩra nĩ ũndũ wa El Nino ĩno yũkĩte. Kuna mĩrimũ ĩtagwa BBC na BBC makarega kũba the right dosage ya ndawa, na rĩu intervals nĩ icenjagia, tũrathiaga 28 days, kuna mbura nyingĩ tuthiaga mĩthenya 14 to 21 days. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa makoretwo makĩiya kahũa mĩgũnda-inĩ, makiuga atĩ makoretwo makĩhĩtana na thĩna na kũrĩa andũ kĩheri manyitĩtwo na gũthitangwo. Na no nyende kwĩra mũrĩmi o wothe wĩ thĩinĩ wa Kĩrũgũya, ũngĩkorwo na kaũndũ o gothe kegiĩ ũici wa kahũa, kegiĩ mĩtugo ĩyo mĩũru ĩrekĩka mũgũnda-inĩ, kana generally any other crime, we are very ready cooperate na kunyitanira hamwe na inyuĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩtanywo gũtwarwo matũũra-inĩ ngũrani na nĩguo arĩmi mathio na mbere na kũgunĩka na makĩria.
handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Medicam Kĩrogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Gatho Boni Wathuku. Tume ku kaunti-inĩ ya Kirinyaga tuthie Nyandarua kuria aikari a matura matiganite mawadi ya Kaimbaga thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkarau maugite mari ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu kumana na unyihu wa magetha mao ma migunda. Uyu ni undu umanite na unyihu wa mbura iria cungiriire mimera ta mbembe, waru iria kaingi marimaga kwaga gwika wega, na riu marenda thirikari eigirire ne mahe uteithio wa mbegu na irio. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi ni aratutaririo na makeria. Thengia kaunti ya Nyandarua gukorwo iri imwe icigo iria ihunagia bururi kuri na matura maingi makurirwo maitho ni ng'aragu kumanagia na wagi wa mbura ya kuigana. Kwa muhiano matura-ini matiganite wadi-ini ya Kaimbaga thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkarau, aikari marauga mari ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu kumanagia na mimera iria maruthagiriria kwaga gwika wega. Ng'aragu yumanite mbura ni rambite gucererwo ikaga, riu ona kinya twaru turahandite ri turathirira thi, riu twarikia guthirira ri thiri, riu haria iracokire kura ri kinya tutire na mbegu. Guthii uguo nginya kandutura guothe no ng'aragu theri, tondu ni kwarire riua, riria twahanda kabura gakiura ciamera riua rikiara, riu irio icio ciothe irahurirwo ni riua, mbura igioka kura, mbembe icio irathukire twi tunini muno twi tukuhe muno, riu guku no ng'aragu. Kundu guku nginya waru ni tuhandaga, ni kwa waru guku ni Nyandarua, na waru icio ciothe irarikirie kuninwo ni riua, ona mbegu ndironeka. Guku mbembe mboco ni kuraga ni meraga wega, ni igakura wega, no mbura rĩrĩa yacererwo ni twangaikaga. Ũngĩikia ritho uri kunene matura-ini maya ma Kĩrĩma na Kĩhũrũre uratungwo ni ururu wa migunda, no wakuhĩrĩria ugatungwo ni kuhinyara kwa mimera ta mbembe na waru iria iratuta cirĩ o nguhĩ ni wagi wa mbura ya kuigana. Aikari aria twaranirie nao ta Agnes Wairimu na Frida Kanario marenda thirikari kuingĩrĩra na kumahe irio cia uteithio hamwe na mbegu cia kuhanda cia mimera iria ingĩtiria riũa inene. Ndũrĩkĩhoya he thirikari ni tureherwo irio na mbegu muno tureherwo tene, tutikarerorera kurire ati nire turareherwo mbegu tuhande. Gwati wikuo tondu riri riu kinya ciana ni ciacoka cukuru, tutire kinya kindu gutunginyita tucokie ciana icio cukuru nacio, ona kinya mwana ucio ni arakinya akoria atiriri, mamu ni muonire kindu mungikiria ni uria riu guku kihandire. Iria tungihoya thirikari, whether ni thirikari nene kana ni thirikari ya county, ikorwo ina programs kana ikorwo ina mibango ya gukorwo igihe andu okorwo ni mai, okorwo ni mbegu cikukorwo ni drought resistant, nigetha riria mai maga ri mumere no nginya thina na wikate na bena gukura. Mweri uturorete wa kenda ni tugukorwo tukihe cooperative citu waru icio njega iria itagukorwo ciina murimu witagwo wa gathuri, na iria cikuhota kwiyumiriria ona riua riara kana kwagia mbaa ni kwiyumiriria. Gavana wa Nyandarua Akiarie Badilisha ni ikirite mukonde ati kuri na matura mahatiriirio ni ng'aragu kumanagia na maundu maria maumanite na ucenjia wa riera. Augite thirikari iri na mubango wa kunyitirira arimi uria kungihotekeka niguo aikari matigatangike. Ribota Inooro TV kuma Olkarau, guku ni kaunti ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Egatho muno makeria Peter Mwangi. Na gwa thaici kuma ku kaunti ya Nyandarua tuko tugithii gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi kuria nao onjoria makiria amwe na wa Grogo ni oro hamwe na Kamukunji marakorwo makirurungana ni igoti gukorwo riongereire na njira nene muno ni thirikari. Mwandĩki wa mohoro Jenga wa Wambui ari mwena ucio, na reke tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe nigetha makorwo akiaraniria na onjoria matutaririe hihi niki gitumite makorwo makirurungana. Jenga wa Wambui akonora nyamukira hihi niki giki kiratuma onjoria makorwo makirurungana na gukaya. Gatho muno guku mucii munene wa Nairobi kindu thiini wa ndagika 30 mihituku no ndogo ya guita maithori na bitika gatagati ka arurungani haria ni onjoria thoko itiganite guku mucii munene wa Nairobi kuma Gikomba, Kamukunji, Nyamakima aria marenda guthii gutwara mateta mao kuma na kuongererwo kwa igoti ria container cia futi 40 cia kuruta indo nja wa bururi, uria marauga igoti riri rikoretwo rikirutwo kuma ciringi
mirioni 2.5 o nginyagia ciringi mirioni 3.2 kuga ati mongereirwo na kindu ciringi 700 na riu maihwire guku kona itiganite cia mucii munene wa Nairobi ni marikitie gukorwo makihinga biashara ciao na kiria orona ta tha icugu haha turi ni mwena wa Archives haria riu maabitha a borithi me haha na kwina angi turona magithiururuka na ngari itiganite na kiria marakorwo magika ni ati arurugania makorwo makigeria kwiyumba ni marakorwo magikirutururwo na ndogo ya guita maithori ona ithuĩ ndagika nini hituku ni twakorwo tugikora hatikaini gatagati ka ndogo iria ironeka ni nyongerere ururu makiria tukiringithania na iria ikoretwo ho hau kabere na ndirenda nyambe njaranirie na amwe a onjoria ya manjire maraigua atia niki kirathie na mbere na muno makiria uhoro uyu wa igoti urambiriirie kurutithio wira ri na niki gitumite mukorwo ihi mugiuka guku no nyambiririe uthire kwa maritwa bitagwo atia na niki igoti riri ria muturo uguo nginagia muoka guku mucii munene wa Nairobi hamaritwa njitagwo Kamau wa Kogi na igoti riri ni turenda kuregana nario tondu mirigo uria ikoretwo ikirihio 2.5 million ni irakorwo ikihaica nginya 3.2 million that is around nimekorwo makiongerera kindu 35% na 35% yo ni tuhutitie na njira nene tondu we muremi wa kawaida ni ukuremwo ni kuruta wira tondu mbeca iria nyinyi urahota gucokaniriria niguo uhote gwitia mirigo yaku caina uhote kuruta wira ona kiria giaku ni gigukorwo capital yaku ni gukorwo ikinyiha uguo na murutire wa wira ni ugukorwo withi na ona gukorwo kiandikana ni ukuremwo ku ne kuga ati ginya andu ni megukorwo makinyihia andu a wira na andu ginya makorwo makiremwo ni kugura indo ici tauni cigukorwo cikihaica na percentage ya kindu 30 to 35%. Riu tukona ni tuhinyirikite ta ahuri ya biashara aguku Nairobi na Kenya yothe tondu turaki represent Kenya yothe na nikio tumirite muthenya wa umuthi niguo tuhote kwira thirikari ati igoti riu irathi gutuongerera ni igoti ri iguru muno na no turemwo na biashara ni gukorwo igithie the na andu ingi maremwo ni kuruta biashara ona andu ingi makorwo makieherera biashara na niguo kwina morito maingi thiini wa bururi uyu. Yes, hihi ukihuthira muhano wa indo irio koragwo kiendia waiga ni indo ni kuongerereka na kumagia kindu 30% kuthi iguru ri kihuthira muhano ni kuga ta kindu wendagia kiumaga atia tha ici na riu kirigirirwo korwo gikiuma tha cigana ku ni kuga ati kindu kirauma ta ciringi 50 ku ni kuga gigukorwo gikiuma kuma ciringi 70 nginya 80 ku ni kuga kindu kirauma ciringi 500 gigukorwo gikiuma kindu ciringi 600 ma 50 nginya ciringi 700 ku ni kuga mihuko ya andu ni hinyirikite muno na andu magakorwo matire na bia mushahara naguo ni wanyihire aria tura expect matugure ni andu me mishahara-ini koguo matingihota gukorwo ona makihota kugura indo cia luxury ona kana tuindo twa kuhuthira ku ni kuga marekoragwo makigura irio cianda na ringi mundu agagiikara na biashara ni igukorwo igithie the muno. Yes, hihi tugicoka kuri we ndagia kina uhutitio na njira hana atia amaritwa njitagwo Njoki wa Njuguna ngoragwo ngirutira wira haha Shikarume na ngoretwo ngendia indo cia hardware ita riri ni tuiguite tunogete ni undu wa thirikari gukorwo kiongerera magoti o ihinda kwa ihinda mategutwika consultation makoretwo makiongerera magoti kuma 2.5 to 3.2 ukona atiriri 700 he container imwe icio ni mbeca nyingi ugakora taruta kienda tapu ya 350 ri turi mende ya kindu 450 riu tukona tuhinyiririkite na tondu honge ici cia thirikari cikoretwo cikiongera magoti citirenda gututhikiriria ri turaiga tutenge muthenya uyu nigetha tuoneka ni megugituigua ruhonge ta rwa trade rugitongorio ni CS Lee Kinyanjui KRA gitongorio ni mutongoria toyo gwetwo Nderitu Mureithi wa KRA ni rukoretwo rutegututhikirira nikio tumirite muthenya uyu tuoneka ni megukigwa mateta maitu na hihi muona atia ni murona ta muguthikiririo reke tohopu ni tuguthikiririo tondu maundu ti mega tondu muturire ni uratinda muthenya mugima utendetie na waga kwendia ri wena ruti ya wira ni kuonania ati ni kumanyihia kana ginya we maroni maria wena muremo ginya ni kuria ukore ni gutahwo ratahwo na ti andu ti mundu mwe kana ri matahitwo rita riri ni andu ingi makoretwo magitahwo makihingaga biashara koguo ni tuhinyiririkite muno mukuingatwo hihi na ndogo ya guita maithori ndinaigua tutiraciragia ni tukuingatwo na ndogo ya maithori tondu turaigite ni a peaceful demonstration and what we've seen today
it's not a peaceful demonstration. The thigari mana of the excessive force, which we are not having any weapon. We are just walking and putting our grievances out there. Yes. Thank you muno. Petition naweza soma kidogo tu. Hisi kizungu. Hatuwezi ongea kizungu. Kiswahili. Nilikuwa nataka kusoma petition. Tutasoma baadaye. Haya niguo kuhana guku mwena wa archives na nitukorwo tugithiuruka miene tiganite tukorwo tugikutariria uria maundu mahana. Hihi no turikie nawe unjire ungioria thirikari atia na njira nguhi. Mimi naongea kwa Kiswahili kwa maana kila mtu yuko hapa ni Mkenya. Sasa ile kitu tunasema Ruto akae masaa. Tunamshukisha leo. Thegio muno. Reke tonde tugucokerie mwaro kuri uguo mwena wa studio tugukorwo tugikurehera maundu oria maragithie na mbere makiumagira. Nĩ ngatho mũno makĩria Jenga wa Wambui nĩ makĩria nĩ gũtũmenyithia maũndũ marĩa ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa aonjoria marakiuga nĩ ya thayũ na nĩ ya gũkorwo makĩmenereria ũhoro ũrĩa makĩo marauga nĩ mongereirwo igoti na njĩra nene rĩa kũrehe mĩrigo. No gwa thaa ici ona mbere atũingĩrĩte ndereti-inĩ njĩtĩkĩria tũthiĩ kũrĩa ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kambĩ ya gũthomithia maabitha a borithi mwena wa Kĩganjo kũrĩa President Ruto nĩwe ũkĩhumbĩte riri igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makurutu mwena ũcio wa Kĩganjo. Tũthikĩrĩrie ũrĩa President arakorwo akiuga. 7,000 housing units across 165 projects. Of this, more than 2,000 units are already complete. Over 9,500 are at various stages of construction, and a further 24,000 are under procurement. Major developments are underway at the Kiganjo and the General Service Unit Headquarters in Ruaraka, GSU Training School in Embakasi, and at other strategic locations across the country. We have further introduced the Usalama cover under the Social Health Authority. More than 138,000 police and prison officers and their dependents have been onboarded and covered. The cover provides access to primary health care, inpatient and outpatient treatment, specialized care, and other essential benefits without co-payments or administrative barriers that previously burdened many officers and their families. At the same time, our police officers must be trained and equipped with the threats of today, not the conditions of yesterday. We are modernizing training in professional crowd management, intelligence-led operations, combating banditry, forensic investigation, cybercrime, emergency response, and the appropriate use of force. We are also strengthening mobility, air transport, surveillance, command and control, and providing officers with armored vehicles, bulletproof vests, ballistic helmets, and other protective equipment, especially when they operate in dangerous environments. Our objective is clear: a police service that is better trained, better protected, more mobile, and more capable must always be disciplined, accountable, and firmly governed by the law. Additionally, we are strengthening the mental health and physical and psychosocial support, improving equipment and mobility, modernizing training, expanding digital capabilities, and addressing career progression. Today, we are also unveiling a new uniform for general duty officers of the Kenya Police Service. This change follows consultations with police officers and the public in 2023, as well as recommendations for the Presidential Task Force. Officers expressed legitimate concerns about the current uniform, including its quality, suitability, and effect on professional identity.
The graduating officers will be the first to wear the new uniform. It will then be progressively rolled out to general duty officers throughout the country, effective next week. The Administration Police Service and the General Service Unit will retain their present operational uniforms. We appreciate that a uniform does not necessarily create professionalism. Character, discipline, training, and conduct do. But the government has listened because the identity, comfort, morale, and dignity of our officers also matter. Dear graduates, you leave Kiganjo, you will encounter situations that will test your courage, demand sound judgment, and challenge your integrity. In those moments, remember that the person standing before you is not merely a suspect, protester, motorist, traitor, or political mobilizer. That person will be a citizen whose rights you have sworn to protect. Be firm. Na ucio ni President William Ruto ari mwena wa Kiganjo kaunti-ini ya Nyeri hinde igongona ria kurekereria makurutu a borithi aria makirikitie mathomo mao agithii na mbere na kwariria maundu mamegie ona makiria riri kwina ndereti ya gukorwo magicenjia uniform yao iria iri kuo gwa thaici no reke tuingire ndereti-ini itu mohoro macio na mangi maigi gukorwo kimamukira metha-ini itu ya mohoro ya Inoro Miaraho ona ciehanda thaa 7 no gwa thaici njitikiria tuingire ndereti-ini na umuthi twakorwo tukirora uhoro wigie miaka 16 ya gatiba makiria maitho-ini ma ayuthi hihi ni maundu mariku marona makinyanirio ni maundu mariku marona hihi gatiba ndikinyanirie na oho mendekithia mao gatiba-ini ino itu ya mwaka wa 2010 kenjikie mwaro mwena uria ungi wa studio kuri wa Karura getha twanjiririe ndereti itu. Gatho muno makire gitonga muno makire ni gutumenyithia uria bururi we uregariura muthenya wa umuthi tukirora horo wigie gatiba maitho-ini ma ayuthi muno makiria miaka 16 ni maundu mariku macio macenjetie kuma hindi ya twagire na katiba eno ni maundu mariku a Kenya moi megie katiba eno ningi muthenya wa umuthi ndina wakiri Igesheha Lewis mwena-ini wakwa rodo mwe na mundu gwitwo Kiago wa Ndwati na ni muyuthi kuma kure mwena wa Nyeri tukigeri kurora kana hihi uhoro wigie katiba andu ni mataukitwo wega. Igesheha wakiri Igesheha karibu sana guko kwa Inoro. Thank you. Bereda ya ndenda kwamba kumenya atiriri miaka 16 mu Kenya wa kawaida ni aria hota gutaukwo ni ihoto ciake cia gikatiba. Thank you Akarura na thank you ni undu wa gutuhe kanya ga guka ona ithuĩ to participate kana tukorwo na uhoro ucio wa kurora katiba miaka 16. Nyambe njuge riria katiba eno ya promulgatagwo mwaka wa 2010 niguo ndathomaga ndaingirire law school na koguo ni ndagiire na kanya ga guthoma katiba iria twari nayo hau kabere na katiba eno riu twi nayo riu njuge ona tutekwaria kwamba kwaria horo wa thirikari iria tukoretwo nacio bururi uyu ni utuikite wa ku achieve maundu maingi muno na katiba eno twi nayo ndikwenda ku imagine haria tungirita bururi korwo turi na katiba iyo twari nayo hau katene tondu kwi maundu maingi ona ta freedom ya kwaria iria twi nayo riu tungikorwo tutari nayo koguo ni twa achievete maundu maingi maria tuguthie na mbere tukiaragia na achievement iria nene muno ya katiba ya 2010 ingenda kuga ni uhoro wa devolution Wakarura ni turonire bururi turigainie Vice President akiresign na twarora toigua ati ni uhoro wa kuga ati no ende kana public pronouncement araigire ati no ende katiba ya bururi ucio irorwo guku Kenya kwina freedom ya expression na ndigwiciria mundu no resign ni undu wa maundu ta macio koguo kuma 2010 he maundu maingi muno Wakarura tutwikite wa ku achieve na katiba eno itu kana nirorete maundu mothe kana bururi ni utwikite wa kurumirira maundu mothe mandikitwo haha ni kiuria kingi gwenda twiyurie no katiba yo nyene ona ni utwikite wa gutwika ati the progressive constitution ni imwe ya katiba iria njega muno ona thiini wa eneo eno ito ya Afrika na koguo katiba ni njega
no kana nä tå tuä te wa kå hingia maå ndå mothe merä two thä inä wa katiba ä no itå nä maå ndå tå gå thiä na mbere tå kä aragä rä ria Wandwati miaka 16 ta mbeå njithä nä kaå ndå karä kå kau å ngä kenerera kegiä katiba ä no? Thegio wa Karura wa Nyutu o uguo wanjita hamarĩtwo makwa njĩtagwo Kĩago wa Ndwati na ngiumire o kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyeri County na nyambe ngeithie mũikari wothe wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Endarasha Muyogo wa tondũ kũu nĩkuo nyumĩte na nĩ ngenaga mũno tondũ andũ acio nĩo manderete nginya ngagĩkinya haha nginyĩte na wa Karura wa Nyutu tũtanaingĩra ndereti-inĩ nyambe njuge niĩ ona ndĩkĩrĩ engineer na hau ngĩkinyĩte nĩ andũ a Endarasha Muyogo wa matũmĩte nginya haha koguo ndĩmageithie mũno njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũkinyanĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ona gũgĩtravel kuma kũu na gũkinya gũkũ ndũĩ no ngatho nyingĩ koguo njuge hakwa niĩ nĩ ngenagĩrĩra katiba ĩno ya 2010 tondũ katiba ĩno ya 2010 tũngĩgeria kũmĩ-compare na ĩrĩa yarĩ ho mbere ĩrĩa twetaga independent constitution kana Lancaster constitution ĩno ya kuma 2010 nĩ ĩkoragwo na maũndũ mega mũno nĩ tondũ twarora mũndũ gwĩtwo wakiri nĩ agweta kĩndũ gĩtagwo devolution atĩ devolution nĩ tũteithagĩrĩria motungata ma gĩthirikari mũingĩ ũrĩa ũrĩ kũrĩa icagi-inĩ thĩinĩ biũ nĩ mahotaga gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari ta road infrastructure nĩ hotaga gũkinyĩra mũingĩ ũrĩa wĩ kũrĩa icagi-inĩ na njĩra njega biũ through devolution he kĩndũ gĩtagwo public participation ũngĩrora katiba ĩrĩa yarĩ ho mbere ĩyo ĩtagwo independent constitution ndĩaheaga mũikari wa kawaida kana mwananchi wa kawaida kanya ga kwĩyaria kana kwĩya opinion yake na thaa ici constitution ya 2010 nĩ mwananchi wa kawaida nĩ akoragwo na kanya ga kwĩyaria akakorwo na kanya ga kwĩji express na akauga o mũndũ nĩ arĩ kanya gake ga gũtigĩrĩra bũrũri nĩ watongorio wega he kĩndũ gĩtagwo judicial independence kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ mũno kĩngenagia mũno tondũ rĩrĩa tũngĩgĩa na bũrũri atĩ thirikari kana all arms of the government ta executive atĩ ta judicial kĩndũ gĩtagwo judiciary ya ta court orders tugakorwo na thirikari irahota gũbuata court orders na gũbuata watho no tũgĩe na bũrũri mwega mũno tondũ bũrũri ũyũ njuge mũndũ gwĩtwo wa Karura wa Nyutu tutirabatara mũtongoria ũrĩa a good implementer of policies tũngĩhota kũgĩa na mũtongoria ũrĩa ũrahota gũbuata watho kana gũbuata katiba ũguo nĩguo tũrabatara koguo niĩ katiba ĩno ya 2010 no njuge ũguo tũngĩgĩa tũhote kũmĩbuata wega na tũkinye kũrĩa nginya icagi-inĩ tũhote gũthomithia mũikari wa kawaida tondũ niĩ ndĩnama mũikari wa kawaida wa Kenya ndarĩ na ũtaũku mũiganu ũhoro wĩgiĩ katiba koguo twĩna jukumu nene ta a Kenya gũkorwo tũgĩthomithia kana twĩka kĩndũ gĩtagwo civic education gũtigĩrĩra mũikari wothe wa Kenya nĩ ahota gũkorwo agĩtaũkwo nĩ katiba ĩno ya Kenya koguo woni wakwa katiba ĩno ya 2010 nĩ njega na kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka no kũmĩbuata na tũkorwo tũkĩmĩathĩkĩra. Alright, wakiri ndaigua ta Kĩago atũhe ũhoro wĩgiĩ freedom of speech na nĩ gũtwĩrĩte ũguo ngĩũria atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na mũno thirikari itũ ya Kenya hĩndĩ ĩrĩa tuga katiba itũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie gũkorwo na wĩyathi wa kwĩyaria maũndũ macio nĩ mahanĩkaga kĩama bũrũri witũ wĩna freedom ya kwĩyaria na ndĩrari ũguo ngĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ he hĩndĩ makorwo makĩrũrũngana hĩndĩ makorwo makĩandĩka maũndũ matiganĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na amwe ao magagĩtacũkĩrio makinya. Thengio wa Karura katiba itũ nĩ yaheire kĩpengere kĩgima na nĩkĩo twĩtaga chapter 4 ũhoro wa rights kana ihoto cia andũ na hau nĩho ũhoro wa kwĩyaria kana freedom of expression warĩrĩirio nĩ katiba ĩyo mũno. Ũngĩrora katiba ĩyo ĩngĩ yarĩ ho ndĩarĩ na kĩpengere kĩgima kĩahete Mũkenya na gĩka-outline ũhoro wa rights ciake kana ihoto ciake. Nyambe njuge atĩrĩ wa Karura thĩinĩ wa katiba ĩyo na Bill of Rights kĩpengere kĩu gĩa kana twaiga nĩ ngwenda kuga kwa woni wakwa nĩ kĩrĩ na rights ikĩro cigana ũna na ya mbere ngwenda kũmĩta first generation right na icio nĩ ihoto iria ciheanĩtwo kũrĩ Mũkenya wothe na Kenya nĩ macimenyete mũno wa Karura ndaigua ũhoro wa Gen Z ũkĩũgweta ũhoro wa a Kenya kũmenya nĩ mahetwo nĩ katiba kĩhoto gĩa kwaria kĩhoto gĩa kũdemonstrate peacefully
kihoto ona ihoto icio ciothe cigwetetwo hau nicio ngwenda gwita first generation rights na Kenya aingĩ nĩ maciũĩ. Nĩ kwenda kuga katiba ĩno ĩkĩrĩ na ihoto ingĩ kana the second generation rights, na rĩu icio nĩ irĩkũ? Maũndũ marĩa tũngĩenda thirikari ĩrũmĩrĩre na ĩhingie marĩa maheanĩtwo nĩ katiba ĩno itũ. Na hau nĩho ngwĩciria Wakarura hena thĩna mũno. Thĩna ti kĩrĩa katiba ĩheanĩte in terms ya ihoto cia Kenya. Thĩna nĩ kana the second generation rights iria tũngĩenda thirikari ĩrũmĩrĩre. Wakorwo nĩ ũhoro wa demonstration, katiba ĩkaheana thĩinĩ wa article 37 atĩ mũndũ wothe arĩ na kĩhoto gĩa ku-demonstrate peacefully. Katiba yaheana kĩhoto kĩu rĩ, thirikari nĩ ĩrarũmĩrĩra, nĩ ĩratũmĩra borithi citũ ku-ensure kĩhoto kĩu kĩheanĩtwo nĩ katiba nĩ kĩarũmĩrĩrwo. Ũguo Wakarura ingĩenda kuga ihoto ciĩho, katiba nĩ iheanĩte, no thirikari kana honge iria ihetwo wagĩrĩrĩki nĩguo ituĩke cia ku-enforce that ihoto icio nĩ ciarũmĩrĩrwo, nicio hihi ingĩkorwo ikĩret Kenya down. Tareke twari ũhoro wĩgiĩ o haha tũrĩ o haha freedom of speech. Nĩ maũndũ marĩkũ macio Mũkenya wa kawaida abatiĩ gũkorwo akĩmenya hĩndĩ ĩrĩa aigua ena wĩyathi wa gũkorwo akĩrekereria kana kwĩyaria? Nĩ maũndũ marĩkũ macio? Nĩ ha atabatiĩ gũkorwo agĩkĩra mĩhaka yake? Katiba thĩinĩ wa article 37 nĩ heanĩte ũhoro wa freedom of expression, na kĩhoto kĩu gĩaku no ũkĩrũmĩrĩre atangĩkorwo nĩ kĩrakĩrũka kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kana thĩinĩ wa ruga ya kĩmonimoni no tuge as long as kana ũngĩkorwo ndũrakĩrũka kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũngĩ, katiba nĩ ĩkũhete kĩhoto gĩa kwĩyaria na kĩhoto gĩa gwĩka maũndũ marĩa ũngĩigua nĩmo magĩrĩire thĩinĩ wa ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ ũtegũkĩrũka kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Na Kenya nĩ moĩ ũguo, na Kenya nĩ mathomete katiba ĩno itũ mũno. Na Wakarura ũguo ndatuĩka wa kuga nĩ atĩ Kenya nĩ moĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka kũringana na katiba ĩno, no arĩa kana honge iria ciagĩrĩirwo ku-ensure Kenya nĩ ma-enjoy kana nĩ maigua ihoto icio ikĩmateithia, nĩo makoretwo magĩtũ-let down tondũ hihi matikũrũmĩrĩra ũrĩa katiba yugĩte. Nĩ ũkuona peaceful demonstration igĩtuĩka cia gũturn violent, na andũ mekumĩrĩte marĩ peaceful, marĩ unarmed, matakuĩte ciraha o yothe. No ũgatuĩka ũkona thirikari na kũhĩtũkĩra honge cia ũgitĩri nĩ cianjia gũikia indo ta tear gas thĩinĩ wa kĩhoto kĩheanĩtwo thĩinĩ wa katiba ĩno itũ. Koguo ingiuga mwena ũrĩa ũratũ-let down mũno nĩ ũhoro wa enforcement kana implementation ya ihoto iria iheanĩtwo nĩ katiba itũ. Mũndũ Kĩago wa Ndwati wĩ mbeũ njĩthĩ, kwana korwo na mĩrũrũngano ĩtiganĩte ya mbeũ njĩthĩ, nĩ ũraigua ta ũhoro wĩgiĩ kĩhoto gĩa kũrũrũngana kĩanakorwo gĩkĩagararwo? Thengio Wakarura wa Nyũtũ. Kũringana na mwaka wa 2024, mwaka wa 2024, ayuthi nĩ meyumĩririe na makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa kũigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, twatetaga ũhoro wĩgiĩ ũtongoria ũtarĩ mũkinyanĩru na ũtongoria ũrĩa ũtagĩrĩire. Na mĩrũrũngano ĩyo twekire twĩ ta mbeũ njĩthĩ, twekire mĩrũrũngano yarĩ ya thayũ, no kũringana na niĩ thirikari nĩ yahũthĩrire hinya mũkĩrĩku, nĩ tondũ mĩrũrũngano ĩyo ya 2024 June nĩ ngũririkana kũrĩ ayuthi amwe aitũ nginya mateire mĩoyo yao, na nĩtũmakiũĩ na marĩtwo. Koguo kũringana na niĩ njuge thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra security agencies kana security agencies nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra hinya mũkĩrĩku gũkorwo ĩgĩkabiliana na hĩndĩ ĩrĩa ayuthi mararũrũngana kana marĩ na mĩrũrũngano ya thayũ. Na ingĩririkana mwaka ũcio wa 2024 ithuĩ twaumĩrĩte twĩ ta mbeũ njĩthĩ na twarĩ unarmed, twarĩ na thayũ tondũ ithuĩ kĩrĩa twarũagĩrĩra nĩ ũtongoria mwega, good governance, na ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Tũngĩkorwo tũkũhota bũrũri ũyũ witũ, ta rĩu nĩ njugaga mũndũ ũgwĩtwo Wakarura wa Nyũtũ njuge gũtirĩ bũrũri nyonaga niĩ ũrĩ wa bata ta Kĩago wa Ndwati ta bũrũri wa Kenya, tondũ bũrũri wa Kenya wĩna resources nyingĩ mũno, na bũrũri wa Kenya tũngĩhota gũkorwo tũgĩbuata mawatho, tondũ constitution nĩ ĩkoragwo ĩkĩ outline maũndũ mothe
kuringana na uria tubatie gukorwo tugitongoria bururi uyu witu koguo nie njuge security agencies ni ciakorirwo cikihuthira hinya mukiriku tondu tariu no ndirikane hindi otumirire mwaka wa 2024 tumira ta thaici ndironire mutongoria wa bururi akiuga muthenya wa ira akiuga ati ithwe mbeu njithi ona tutiari na uru ati ajire twari nayo no guthikiririo ta ayuthi koguo ni gabingana na idea yake to ndaririkana hindi otumirire kurwira utongoria mwega ni ndirarikana hindi otumirire na agitwita criminals na ni atwitire maritwo matatukenirie koguo ni uri ingiuga ri kwi hinya urakirikio mukiriku na tondu oguo wakiri auga na ndiraikena tondu tukiri na wakiri haha ni agututhomithio horo wigie katiba auga according to article 37 ni hete wiyathi mu Kenya wothe as long as we uri unarmed na nduri na sira o yothe gutwara mateta maku kuri authorities ni ufatie gukorwo ugithikiririo koguo thirikari ni ikoretwo ikihuthira hinya mukiriku na ta thaici tugiuka mundu ugitwo Kalura wanyu twendahetukira haha kundu ugitwo CBD na ndagikora aikari kana wana biashara makirurungana na mauma armed na makururunganaga very peaceful koguo tungicoka ta thaici o uria mararurungana thaici uguo no gutaumirire mwaka wa 2024 mundu ugitwo Kalura wanyu koguo kuringana na nie thirikari ni irahuthira hinya mukiriku na ndifatie gukorwo ikoguo as long as ayuthi ni maraumira matari unarmed na mari peaceful. Alright, wakiri kihoto gya kururungana ni kiriku toigwa o mohoro-ini thaici onjoria kuria mwena wa Nairobi magikaya makiuga ni maragikirio ndogo cia guita maithori ni marahurwo riria tuga kwina kihoto gya kururungana ri ni kiriku kiu kiuria kingi na ni njo icigire ni ugucicokaniria mundu kiumbe no akorwo agithitanga thirikari hindi ria waigua thirikari ni yakorwo igikira mihaka ndiratuhe kihoto gya kururungana he mundu ungi thitanga thirikari. Thengi muno wa Karura na kihoto kiu toguo toiga ni kiheanitwo ni katiba na katiba ni yugite wega muno ati mundu wothe ena kihoto gya kururungana na gutwara mateta make kuri honge iria angikorwo na thina nacio na katiba ikaheana wega na ikaiga muno no nginya ungikorwo nduri na fujo na nduri armed kana nduthiite na siraha na koguo as long as mateta maria mothe ungikorwo namo kuri honge o yothe ya thirikari kana honge yo ni raigua mateta maku ti mega kana ti mega katiba ni ikuhete kihoto gya gutwara petition acio twita petition icio ciaku kana mararamishi kuri honge icio no njuge atiriri thiini wa katiba ino itu kwina maundu maingi yacenjirie ona horo wa honge cia ugitiri ni twacenjirie ritwa kuma kwi police force tukimita police service no ndigwiciria hihi ni atwikire ya kuimplementwo kana hihi honge cia ugitiri ni matwikire ya guthomithio the meaning kana uria uguo kwaigire ni kuga atiriri as a police service nima mahetwo kihoto ni katiba kia kugitira Kenya no ti kuhuthira hinya kugitira ni ta kuga atia tariu thiino kiuria kiu woria andu aria marathie demonstration ni mahetwo steps iria magirirwo ni kurumirira matanathie demonstration na imwe yao ni ku inform thigari ati muthenya muna ni tugathie demonstration na tugathie area na okuma inform katiba ino itu yugite informing them kana kumera no ni ukuona honge imwe cia ugitiri nita matauraga uguo katiba yugite nita kurio rutha katiba uti handu yugite kamu Kenya urie rutha rwa ku demonstrate ni tondu ni kihoto giaku uhetwo ni katiba gwika uguo no ni ukuigwa honge imwe cia ugitiri cikiuga ati tutinetikiria demonstration icio gutire handu katiba ino itu kana watho uhete honge cia thirikari kugiria demonstration katiba yugite mero kwirwo ati kuga maheane kana metikirie no kwirwo tu niguo mamenye na ma provide kindu gitagwo security kuri demonstrators acio ni tondu ni kihoto kiao mahetwo ni thirikari
nĩ katiba maratuĩka ma kũrũmĩrĩra. Rĩrĩa waigua ta thirikari yakorwo ĩgĩka ũrĩa gũtagĩrĩire ũmũthĩ ndaigua Njũrĩ makiuga nĩ maraikirio tia gas, kwĩ mũndũ wĩna makinya kana katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ gũkorwo agĩthitanga thirikari? Katiba nĩ hete a Kenya kĩhoto kĩu na nĩ tuonete masira macio maingĩ, na Wakarura nyende kuga thĩinĩ wa katiba ĩno tũrarĩrĩria honge mwe ĩtuĩkĩte ingĩhe percentage nene mũno ya kũrũmĩrĩra ũrĩa katiba ĩraiga nĩ rũhonge rwa judiciary kana nĩrĩo tũgwĩta magoti, tondũ kuma 2010 twahĩtũkia constitution ĩno Kenya nĩ mamenyire o Mũkenya na right ya gũtwara cira magoti-inĩ kana honge o yothe, na nĩ tuonete macira maingĩ mũno ta maingĩ mabairĩtwo nĩ Katiba Institute na igoti rĩkaheana mwerekera kana rĩgataũra ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũringana na katiba. Ta rĩu kwĩ cira wa Katiba Institute wabairirwo na igoti rĩkĩhota kuga rĩrĩa rĩothe thigari cikumĩra citiagĩrĩirwo gũkorwo ciĩhumbĩte ũndũ itaroneka, magĩrĩirwo gũkorwo na badge yao na ũhote kũmona. Ũguo no nyende kuga o katiba ĩno nĩ hete ya Kenya hinya ũcio, na nĩ tũkoretwo tũkĩona ũguo macira maingĩ magĩtwarwo thĩinĩ wa magoti, na magoti nĩ marũgamĩte mũno na katiba ĩno itũ na ũrĩa yugĩte, tondũ korwo ti rũhonge rũu Wakarura hihi kwĩ maũndũ maingĩ kana ihoto nyingĩ ciheanĩtwo nĩ katiba cingĩtuĩkĩte cia kwagararwo. Alright. Mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri tũrakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gatiba maitho-inĩ ma ayuthi. Nĩ maũndũ marĩkũ macio tũngĩenda hihi tũngĩigua kana mangĩenda gũcenjio, nĩ maũndũ marĩkũ macio thirikari ĩrakorwo ĩgĩkĩra mĩhaka, na nĩ maũndũ marĩkũ we ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya megiĩ kĩhoto gĩaku. No mbere ndaya rĩ, nĩtikĩrĩ nyambe tũguthũke kũrĩa mwena wa Mombatha tũigue woni wa aikari aku kũhĩtũkĩra Francis Madi. Thengio na ngatho nyingĩ nĩ rĩa kũnyitana njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a mbeũ njĩthĩ nĩgetha magĩtwĩre o hihi mĩaka ĩno 16 monete gatiba ĩno ĩkĩrutithio wĩra na njĩra ĩhana atĩa, na hihi o thĩinĩ wa maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ kana nĩ makĩrũmbũyĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha magĩtwĩre o marakĩona atĩa. Kwa majina ni Joseph Oyuga, kiongozi wa vijana kaunti ya Mombasa. Ya kwanza tunaangalia devolution au gatuzi, imekuwa ni kitu kizuri sana, lakini changamoto ni kwamba implementation yake imekuwa chini sana, kwa sababu ukiangalia hata pesa ambayo gavana wanatumia hakuna accountability, vile vile pia kuna poor development in some counties. So swali ambayo leo tunajiuliza kama vijana ni kwamba we don't care how much has been given to the counties, but what we care most ni kwamba ile pesa ambayo magavana wamepewa, je, ni jambo ipi ambayo ni kimaendeleo ambayo wamefanya wananchi. Katiba ni nzuri, lakini ile asilimia tunaweza kuipa kwa utekelezaji wa vijana ni kama 43%, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo vijana tumewachwa nyuma. Kama public participation haifanyiki jinsi ambavyo katiba imeangaza. Cha pili, hatuhusishi kwenye mambo ya kisiasa kama si wakati wa siasa peke yake, kwa sababu hapo ndipo tunanunuliwa vijana, lakini hatuhusishi kwenye meza ya mipangilio na ratiba ya kisiasa. Ya tatu, pia katiba imetupatia right ya kuongea, lakini unapata kwamba leo kuna wale ambao wanafinywa kama zile kesi ambazo tumeiona wengine wakipelekwa kwenye magereza. Swali kubwa si katiba, swali ni kwamba je, nchi ya Kenya ni ile nchi ambayo katiba ingependa ikuwe jinsi ilivyo ratibu, au kwa kimombo, is this the country that the Constitution 2010 promised? Amali yetu jetagwo Mukaria John. Katiba 16 ni dionete erutete wirora kwana uria kubatire nundu wariri kuma Kibaki atunegera katiba 2010 mundu uria wageririe kuthukumithia katiba ino wega ni Moi wa Kibaki. Inda ria Moi Kibaki ona askari mauragira mwananchi wa kawaida dharuti, ni kwari na nima crusade maigagwo ni polisi na andu wa kawaida. Lakini tadhaisi ugiroria uria kuiana thaisi ino katiba ona thirikari ino hiyo ndirathi katiba. This government does not follow the Constitution of Kenya. A minister all the mandikitwo ni Kibaki ni a minister mathomerete wirocio ma yagwo ni Kibaki ta ministers. Lakini thaisi thirikari ino hiyo ndirathi katiba
wanachukua maroya nduku kithaka-ini makaewo ministers ona ndui mundu athomerete ki ni araewo minister. Thengio na ngugiciria no akeiguira makiuga ati gatiba eno ni njega na ni imwe ya gatiba iria njega muno thiini wa mabũrũri maria makiri thiini wa thi, no magakiuga gukirutithio wira kwayo nikuo gukoretwo kana niguo undu uria ukoretwo wina thina, na magakiuga ati mamwe ma maundu maingi muno makiria megie mbeu njithi matikoretwo makihutio. Ni twakigwa ona mundu ungi nake uria tungikimwita mbeu njithi wana hau gatene akiuga onake gurutithia wira gatiba eno nikuo gukoretwo kwina thina. Thengio muno ngwiciria no akeiguira ndie na mangi gucokia mwaro na kuria studio andu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha. Ninditagwo Francis Madi. Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Madi oro hamwe na aikari acio a gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa gũcenjania meciria mao na maitũ ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka 16 ya gatiba makĩria maitho-inĩ ma andũ ethĩ. No gwa thaa ici tũthiĩ na mbere na ndereti mwena ũngĩ wa studio ngĩrĩ na bwana Wacira oro hamwe na bwana Gacanja, na tũkuererwo harĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa ndereti makorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Karura makorwo makĩwerera ũhoro wĩgiĩ mĩaka ĩno 16 ya gatiba. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi we ũngiuga atĩ haha na haha thirikari iria cikoretwo kuo kuma rĩrĩa twarugũrire gatiba ĩno njerũ nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra? Wa mbere ndikwamba gucokia ngatho na gukena muno ni guka Inoro TV, marĩtwa makwa nĩ Peter Kĩragu Gacanja kuma Dandora mpaka North. Undu ingĩamba kuga nĩ atĩrĩrĩ, katiba ĩno nĩ yokire, nĩma nĩ yokire, no undu ũrĩa ĩtuĩtwo taguo rĩ, ĩtuĩtwo tarĩ o gĩcicio, ti undu ũrateithia a Kenya, tondu katiba ĩno nĩ rauga gũtigabatie gwĩkwo undu ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, no rakora atĩrĩrĩ oguo thirikari nĩ ramenya atĩ undu ũyũ ndũbatie gũkorwo ũgĩkwo, na noguo ĩreka ĩkahithĩrĩra maũndũ. Ũgakora mũndũ tugeta example, mũndũ tuge nĩehia nĩeka kaũndũ gatarĩ ũguo, mũira mũndũ ũcio atwarwo watho-inĩ, mũira mũndũ ũcio akinyũkĩrio makinya marĩa abatie gũkinyũkĩrio, ũrakora mũndũ ũcio nĩ abductwo no ũndũ wa kwaria. Na katiba rĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtie gũkorwo wĩna speech of right, gũkorwo ũkĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũndũ ũrĩa ũngĩhota kwaria, bata nĩ ũndũ gakorwo ũkĩaria maũndũ ma matũhũhũ. Bwana Wacira, kĩũria no kĩu nĩ maũndũ marĩkũ we ũrona hihi haha twĩta thirikari kana twĩta Kenya haha nĩ tũrũmĩrĩire? Thengio mũno, wa mbere nyambe njokie ngatho nĩ kanya gaka gauka Inoro TV, na makĩria ngeithie ayuthi arĩa mandũmĩte haha magatũma ngorwo ndĩ haha ndĩ ta chairman wao, ayuthi othe a kũrĩa Nyĩrĩ nginya arĩa marĩ kũrĩa diaspora. Na niĩ nĩ ngwerera ndereti ĩno haha njuge constitution ĩno itũ ya 2010 nĩ yaugire na ĩkiuga atĩ the sovereign power belongs to the people, na ĩgĩcokia hinya wothe kũrĩ mũkenya wa kawaida kana harĩ mwananchi, na ĩgĩcokia ĩgĩtwĩra no one is above the constitution. Koguo maũndũ mothe marĩa marahanĩka Kenya gũtirĩ mũndũ gũkorwo ũrĩ above the constitution. Oho ĩgĩtũhe 3 arms of government, ĩgĩtũhe judiciary, ĩgĩtũhe executive na ĩgĩtũhe parliament. Na niĩ ndarora thu nene ya 2010 constitution no njuge nĩ bunge ĩrĩa twĩnayo. Na kwanza gwa thaa ici bunge ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo kwagarara kĩhoto kĩa mũkenya wa kawaida. Ũngĩrora ta maũndũ marĩa mahanĩkire ma finance bill, mũkenya wa kawaida nĩ expressite akauga atĩ ndarenda kuongererwo igoti. Naho abunge arĩa twĩnao kwa ihinda rĩrĩ magĩthiĩ na mbere na makiuga atĩ igoti rĩongererwo. Koguo ũngĩrora constitution itũ nĩ hete mũkenya wa kawaida freedom of expression, akauga ndakwenda kuongererwo igoti na ena kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio nĩ the 3 arms of government. Oho no nyende kuga atĩ harĩ public participation gatiba ĩno itũ nĩ yugĩte wega atĩ harĩ maũndũ mothe marahanĩka harĩ thirikari, mũkenya wa kawaida akaheo kanya gakuga kaũndũ gaka nĩ akwenda kana ndakwenda, na itũmi ciake cia kwenda na iria atakwenda. No ũngĩrora thirikari ĩno twĩnayo ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria maũndũ marĩa yo ĩrenda no ti marĩa mũkenya wa kawaida arenda. Koguo hau no njuge we have a great miss in constitution. Also ndaigua mũno waikiria thirikari mũrigo mwena ũrĩa hihi ĩtakoretwo ĩkĩrũmĩrĩra. No kwa mũhiano ũngĩingĩra chapter 4 gĩcibaũ kĩa 38 ya gatiba ĩyo, mũkenya wothe ena kĩhoto gĩa gũkorwo nĩ ahetwo kĩhoto gĩa gũkorwo akĩnyita itemi harĩ kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura, kũnyita itemi thĩinĩ wa ũikia wa kura. No maita maingĩ
mwita ayuthi nyu mutikoretwo mugikia kura ona kana guthie gukorwo mukiruta kura cianyu cia maoni hiyo na inyu mutirona hau ta mufasitie nitenda kuregana na ndumiriri yo yaku kidogo juget ithui twita ayuthi we are the most learned technologically hena njira nyingi tungihota ku express nayo twele ya guthie ati no nginya twitwo ni shifu tukorwo hau tondu ona riu bururi uyu ngia gukorwo gikatu maundu twakure no uretha kindu gia kuria koguo ithui twita youth to express aga na njira nyingi muno na mostly cia digitally kana electronically ni tuguthie weke ka video hau uge ni urenda maundu maya mekwo na ndwenda maya mekwo na thirikari yo ni ifatie ku adapt our ways of communication igatuthikagiriria oko igutukora Facebook igatukora nenda-ini cio kinyaniria igatuthikiriria ku mena wigiriki ucio wa gututhikiriria tondu no ture express na gatiba ni yugite ati no we express na njira iria yothe urenda fata ni ndumiriri ya kwikinyira ki the relevant authorities no kuringana na watho ni gukorwo na kindu gitagwo gukorwo thirikari gioka kuoya maoni manyu micemanio ya asifu micemanio ya bunge thirikari to nginya irore kuria murariria maundu megie Facebook na nenda-ini mwaga guthie niki thengio muno gitonga ni kiuria kiu ta riu kuria nyumite county-ini ito ya Nyeri ni to mobilize youth na tukeita sector working group na ati group ino ya youth ni andu aria we are looking at good governance, we are demanding for good governance hari county ito ya Nyeri na hari thirikari nene na hari group ino ya sector working group ni tukoretwo tuki-engage maundu maingi tugathie nginya na tuki-encourage among ourselves youth tugathie ma public participation and na tugathomithio maundu nginya ma guthondeka budget koguo ithuĩ enyewe twita youth we need to encourage ourselves tuone ati we create such groups kana such lobby groups cia kwe motivate o ithuĩ enyewe na it takes a lot of leadership hari andu ta ithuĩ ati no tuthie tunyitithanie ayuthi aria twi mangitwika atongoria na aria maratongoria tugathie nginya hari governor witu tukamuria ciuria tukathie hari atongoria aria tuthurite and we take them accountable and that in that way we are able to deliver on accountability tugikiria bwana Gacanjari uhoro wigie maoni ma muingi thirikari ni koragwo ikimuria ukai horo inanena kana muke kiharo giki muko mukiheana maoni manyu no ayuthi mutiumiraga no riria maundu mathuka nirio mukoragwo mugiteta ni suggest point yaku kidogo toka mwena wa 2024 hede ya budget tutabe ujethiri ni twageririe kwi express tugicemani nginya na munene wa bururi kuria mwena wa express na twaria nake ri ndatuthikiriirie maundu maria tu express ri nginya kwaria nake online ri da express ri mari mariko ni twageretie kumwira atiriri horo wa finance bill ino ri ni ratuirituhira tutiramienda no ndo arire uchumi uria wiho tukimwira atiriri maundu maya makurituhia na kuongerera tax na kuongerera maguta ri ni ageri uria angihota kuguithia agitwira atiriri ni akuguithia no ndaekire uguo kugo in a mean sense ni kuga atiriri ona guthie haria public participation area ri is just a talk tondu tu no summary tuge no summary ta homework ire ta kumako tondu ona wathi haria public participation area ri no waheana woni waku no waria kihoto kire kana waria undu ria we urenda gwikike no undu ucio ndugwikika wahetukithia ona bunge ya metana kana sifo meto marogote mawoni ri maguka mathikiririo ria andu marauga no macoka bunge kuria matikugo uria katiba irauga kana uria amatuma ma represent andu maguthi ku represent ndaci yao kana haria muhuko urakinyira haya hegatho muno makiria tukomba gwikirio hanini no na twacokereria agikorwo mutirathi kuheana maoni manyu ri ona maundu mathuka murakiaria niki ni ukujokeria reke tobe tuikirio hanini mwiroreri tukomba gwikirio hanini rugathie kurana turacokereria
Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Muragakero, Daragaketo, Dotigago Dioroko Geda Broti, PIMC Global Consult Limited, Twena Broti Shia 18, Korea Malindi, Nadogora Mufashire Washiri Girimagana Mary, Mamiro Gwena Nakeda, cash, Kanorehe 50,000 deposit, balance, Orehe Kahora Gotare na interest. Broti Shito, Shia Kilomita Kumaramine, Hakuena Beach Zakashia Cheshale, na Mambrui Sand Dunes, na Taito, Shia Tayare, Way! Kodo tiko genegoko ginyada maki nemo kumenya na maretoa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi aga iruore toro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Hihi we hau na ni urathe ne kane mai. Magiline Solutions ni kabuniere ahorani harekweja mai ma boa hole goko Kenya na East Africa. Na reu ohora mwega ni ati mare na mufango mwega muno wa gutoforera andu mai mare hage o kahora niguo uretwo boa hole malipo pole pole. Reu dwagereirwo ne kumakio ne mai brotine yaku mugonda-ine thukuru-ine factory-ine ona kana mucie-ine. Imagine utoforeirwo mai ure hage kahora na yo raini etana neneha tengera Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya godhie Juja Farm, kana ohora 0722 96 96 82, kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Primary and high school nilikuwa fan wa 10/10, so nilikuwa naona venye the editing, then venye moves inaenda through camera. I was like, nilikuwa naambia my mom like one day nitakuwa na record watu hivi. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hidio nirio mwiri wa muiritu ugimaraga ukambiriria kuruta hormones cia utimia alafu nikuo ukambiriria kuruta kemira kiu. Hidio ni miaka igana? Kuri amwe magimaraga na miaka ta 9. 9 years. Kuri angi uri makora na kuri miaka ta 12 nirio maragimara. Wacokererio ringi atabarĩra-inĩ ya uge waku na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera gwa thaa ici tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩwe Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩgetha tũhe meciria ma aikari igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mĩaka 16 ĩrĩa ya Kenya mararĩ na mwĩrĩgĩrĩro na atĩ honge cia thirikari iria icagũrĩtwo gĩgatiba nĩ igũkorwo ikĩrutithio wĩra na nĩ igũkorwo ciĩrũgamĩrĩire nĩguo ona gũkinyanĩria ihoto cia ũmũndũ. No hihi kĩũria kĩrĩa kĩreyũrio nĩ ya Kenya rĩ, thirikari ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa itĩna rĩrĩ rĩa wathani nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutithia gatiba ĩrĩa ĩrĩ kuo wĩra. Wa mbere marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Paul Jenga na ndungata na kanitha wa AIPCK. Kuria tũngĩendire gatiba ĩno ĩtũteithie na ĩrangire na ĩigananie mũndũ wothe nĩ yaremire. Ũmũthĩ bũrũri witũ ũrathwo nĩ mĩkora, nĩ mĩhũni, arĩa mena hinya na bũrũri witũ atongoria othe kĩndũ kĩmwe mehĩtaga nĩ atĩ nĩ mekũgitĩra mũikari wa bũrũri ũyũ, magitĩre ũtonga wake
na magitire kiria giothe menakio no umuthi turahuthirirwo anake nio marathi makihuraga andu nio marathana ni marahinga bara muthenya ni mareka mauri maranyiteka mena indo cia mbara matharaita no matiri mundu uramoria ucio ni undu mundu wa keri ni turi na uhoro wa kurega uhoro wa magoti ugakora igoti ni riatua undu igoti ni rathana rikoiga mundu athi igoti-ini ugakora mundu agitua ndeguthie kugukagia andu anene gukira watho na ndu wa gatatu ni undu uria turari tugakora ati gutiri na kugitira kinya mbia cia muingi ni urakora uria tweciragia ati gatiba ni gukorwo igituma mbeca cihuthike wega maundu makorwo magithi wega kwage uici wa indo cia andu maundu macio mothe tutiri hindi turona gutari koguo no tugire ati gatiba ndiraruta wira uria tungietereire na uria tweciragia ati gatiba ni gututeithia ndirahota gututeithia turi kurarutwo wira na hinya wa mundu ni ihoya riakwa kuri bururi wi wothe kuma rugongo kinya thi andu othe mahetwo wigiriki wa gutongoria bururi uyu witu metikire kumenya ati tuigananitio ni watho na mundu acoke amenye ati murigo uria ahetwo wa kurora bururi uyu witu teguture hau hingo ciothe no no ende ona kegwa tiga bururi wi mwega ona ria agakorwo atariho akona bururi mwega athondekire kuguo ihoya riakwa ni ati rekei tugie na wigiriki wa bururi na twikire bururi witu mbere gukira gwikira maundu maya turekira na tutige kurora ati no unyitite hinya ucio to hinya naguo no uthiraga twikire bururi witu mbere twathikire gatiba ta niyo ya gutuiganania na nigetha ya tuiganania gutigukorwo kwina mathina mangi mwirigiriro ni ati riu thirikari ni igutacokia ikinya ringi na icenjie muikiria wayo wa njuguma niguo itigirire gatiba iria yahitukirio miaka 16 mithiru ni yarutithio wira na ni yakinyanira ucio niguo uga waku kuma guku Limuru kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikunga wa Kariuki na ikaria cio mwena ucio wa Kiambu ni undu wa gutuhe uge wao iguru wigi ndereti tu ya muthenya umuthi na ndiraigua andu aingi bona wacira o makiuga thirikari ndikitio ndirumirire hana haha no o turi o gatiba-ini ino o chapter 4 gicibao kia 55 ayuthi ni murero ati ni muhetwo kihoto kianyu kana wiyathi wanyu tagati mwita ayuthi gukorwo mukinyita itemi maundu-ini megie uhoro wigie uteti uhoro wigie gukuria bururi na maundu mangi no turi hau ha uteti ri hihi mutiumiraga guoka ni guikia kura thank you muno ni kiuria kiu na kiuria kiu thaici riu nikio kinyitite mburitatha tondu turorete kahinda goteti na turi kahinda goteti na no nyende kuga ati yuthi ithui twitambe unjithi ithui ni ithui tuhuthikaga gutuma agenda ya uteti na ithui onongerora statistics cia IBC the youths are the majority aria ma registered kura for now kuma kaundu karia ga 2024 haria Gen Z taumirire street ine na tukiuga we need to demand and we need to say what is right kuma hindi yo hena spirit to create hari ithui mbeũ njithi ati no umire urie kiuria na gutiri mundu gukuria na utetere maisha maku twiragwo ati ithui turi atongoria rucio rucio ni rukinyite na andu aria matwiraga turi atongoria rucio ri turi onao haha na makirio uteti-ini magitwira rucio no rwitu acio nio turenda gutindika tumere riu rucio rwitu ni rukinyu inywe inukai inywe thii mukarime ithui tutware bururi uyu na mbere tondu twina hinya na twina githomo ungirora Moi wa Kibaki ni anduheire githomo gia bure na kiu githomo nikio turenda riu turutithie wira na niho riu tukinyite na ungirora uteti hari othiete yuthi na makiria gwitu kaunti-ini ya Nyeri andu aria maumirite kurugama ite cia uteti cia MCA governor senator na woman rep majority yao ni ya yuthi ni aria turauga ni Gen Zs na twathi tukiraga andu agwitu akuria Nyeri tukamera atiriri kuri athuri mari hau marenda guka gwetha ite o iria Gen Z turetha tukamera athuri aya ri reke tumatume mucie tugathia kugira council kana wisdom magatutaraga uria bururi uguika no ti makoro ite-ini icio na makiria tukauga ati aciari aitu mita riri metikire gututhikiriria matuhe utongoria uyu tutwarithie bururi na mbere tondu mathina maria mothe mari na bururi uyu maretwo ni athuri na andu aria turauga mari hau kabere maka
you know, you cannot teach an old dog new tricks. Na tukauga ati acio mari hau acio rauga athuri na atimia acio magikangetie miaka utongoria ri muramaikia nja ni undu wa gukura kwao kana hi muramaikia nja to matirutite wira? Turamaikia nja ni undu wa integrity, transparency and accountability. Indo icio cia ithatu cire hau matihotete guci demonstrate mari atongoria. Na nikio turamera ithuĩ twĩtambe ũnjithi maũndũ mau matatu tukumora kuma demonstrate tondu ni ndita muyuthi uria ũngĩ nĩagũka kuni hold accountable. Ni ndita muyuthi ndina integrity na ni ndita muyuthi I'll be of transparency to the people that I lead. Na nikio turamera ati kahinda gaka nĩ gaitũ atongoria aya tutirenda mainuke biũ nĩ matuheage council magatwĩra bũrũri ũyũ rĩreke wũikare ũũ tukagĩraga council no ithuĩ tũkorwo harĩa forefront harũ ĩno tũrenda kũmerwo tũrĩ line ya mbere na nĩkĩo tũramera rita rĩrĩ ona kũrĩa macinani no ngwĩre Gĩtonga harũ ĩrĩa ĩrĩ kũu nĩ ya athuri na atimia na Gen Z no gũkorwo harĩa line-inĩ ya mbere gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Nyitiro hau njuke hari we Bwana Gacanja o chapter o tuli 4 gĩcibao kĩa 37 nĩ muhetwo wiyathi gukorwo mukirurungana no rĩrĩa turona mirurungano na imwe kwa imwe hii nĩ tuonaga mugicogotha borithi mukamaikiria mahiga na maundu maria mangi mugikaga na tukona ona amwanyu mugitua nginya matuka na guthararia uhoro mihango igi mihango ya barabara yo kui na wonjoria hau naho atia na kujarie handu hau hau auga ati matuka kumomorwo na ki thĩinĩ wa rakutuke implementation ya thirikari teno iho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ erĩire ayuthi wĩra ndiahotire ku accomplish wĩra ta ũcio mũyuthi ũrĩa wĩ harĩa mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa rĩ ndarĩ na gĩa kũrĩa ndarĩ na gĩa kũnyua nĩguo o nĩ maumĩra ina peaceful demonstration muteti ũrĩa tondu emwona ũrĩa na muteti ũyũ ũngĩ emwona ũyũ rĩ no ende kũnina muteti ũyũ ũngĩ akuhũthĩra o ayuthi aya tondu ayuthi aya rĩ nĩo mena thakame hiũ mathi mathararie harĩa nake mũyuthi ũrĩa rĩ ndangĩrega tondu nĩarona atĩ gwake nĩ kũrararĩrwo gwake gũtirĩ na kĩndũ no akinya handũ harĩa rĩ nĩakuona ngiri yake nĩakuona 500 make nĩmo rĩu maũndũ ta macio nĩmo marathũkia bũrũri nĩ tondu wa kwaga implementation njega thirikari kaga implementation njega ukona imwana irahũthĩrwo kana Gen Z muira mahũthĩrwo kũgitĩra bũrũri nĩo o ene marahũthĩrwo kũnina bũrũri witũ na njĩra ya mĩrũrũngano ta thaici torĩa tuona mĩrũrũngano mĩega yuma mĩrũrũngano mĩega kũrĩa taũni no thigari rĩ ndona ciaikĩria andũ tear gas nĩguo maikĩrio tear gas rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ acio rĩ mauma peaceful matiuma na kĩndũ gĩothe armed atĩ kĩndũ kĩũru no nĩ maikĩrio tear gas we wĩ ta mũndũ rĩ nĩ wacogothwo nĩkĩ ũngĩka ona ũkũthurwo back kũringana rĩu na meciria marĩa meho kĩhinda-inĩ gĩkĩ Gĩtonga no hihi rĩ hau auga atĩ waikĩrio kwa mũhiano tear gas nawe ũgakĩmũikĩria mahiga rĩ mahĩtia merĩ rĩ nĩ magũthondeka hihi ũndũ mwega? Let me say this matingĩthondeka no thĩinĩ wa circular reku njuge ĩngĩthua ndongoria rĩ ici ingĩtikinyagira nyeki mũthirikari ũrĩa wĩ harĩa rĩ mũborithi ũrĩa rĩ nĩ ta baba nĩanyonia mũthako nĩ ngwĩka atĩa no kũrũmĩrĩra ũrĩa anyonia koguo rĩ ithuĩ tũgĩka kana ũkĩkora mũndũ nĩeka rĩ ndareka nĩ tondu wa kwenda in otherwise hena kĩndũ gĩtagwo ukona gũcochwo nĩ aya angĩ nĩ tũmira tũrĩ thayũ ukona ũyũ ũmwe tondu ũyũ ũmwe gatagatĩ ka andũ 10 hatiriaga ũmwe mũru kana ũmwe ũtũmĩtwo nĩ gĩkundi kĩa mwĩcimua torĩa kana gĩkundi kĩa mũndũ torĩa ũraregana na mĩrũrũngano teyo akaugira tuge tani ahũthĩre tani uge Gacanja nĩ tũhũre mũndũ ũrĩa nĩ araikia tear gas nĩ tũbunje tuone kĩndũ nĩ tũma mĩrũrũngano nĩ twĩke rĩu werĩ depression ĩrĩa nĩyo ĩgũkũnyita kana pressure ĩrĩa wone atĩrĩrĩ na nĩ matoro tũmĩra mĩrũrũngano rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa cenjia gũtirĩ ũndũ wa ũngĩcenjia na nĩ tũmĩra mĩrũrũngano gwakwa rĩ ndathiĩ ndĩna mwana kana ndĩna mũtumia kana hana ũũ kana nyũmba nĩ yahingwo kana maũndũ marĩa mahana tugeta gũkũ Nairobi ũgwĩka atĩa wona kĩbeti ta kĩrĩa rĩ most of the people
makuhuria gibeti kiu no ti kwenda kwao ni kurora atiriri mundu uria waiyo ri mundu ucio atuire e power-ini mundu uria waiyo ri atuire agithukuma no mundu uyu ri atuire na ngaragu koguo ri maundu ta macio pressure ya maundu ta macio kana maundu andu aria atariega magacochana we wi mwega ri umira wi murungano mwega no ugakora hena angi oru moka gucochera thiini makamunyitithia gacinga na gwathura mundu umwe ambiriria aya angi makona mutugo wa gwika kaundu kau turi o hau mugaga mukona wiyathi wa kuyaria mukona wiyathi wa ukirurungana wiyathi wa kuyaria ri riria mureyaria makiria nenda-ini cio kinyaniria aingi anyu mukoragwo hihi mukinyururia atongoria aria mari wathani-ini mugakorwo ona mukimaruma hau naho gatiba no itikiritie kweli ketuge kuruma mutongoria tio solution na katiba ndiugete orumane ungirora youth iria twi nayo ri kuri ni marakaraga muno nginya marakara maumagakira no tiguo gubatie guthie no ne mabatie kwaririo matibatie gupanishwo ati mundu agakora ni abductirwo ni go criticize mutongoria muno ona atongoria aria mari ona wi mutongoria uri hau ukamenya ati kuri andu magugu criticize ona ni data chairman wa youth kuri andu matatikaranagia nanie na no nginya de ma embrace no nginya de moni atiriri ona kuni murani criticize nginya handu hau kinya fulani na ndo kwetwo ni wakiri katiba ni yugite no wiyarie nginya haria wiyathi waku kinyete utakuhutia mundu uriko mundu ucio ungi kuko ni kaundu ingenda ona ithu twi youth turore tuga criticize atongoria tuga criticize mundu uria turenda no tutigakinye handu ati no ni tukumaruma kana ni tukumariria uru tondu at the end of the day ni solution ni turetha na ni kihonia kia mathina maitu tureka turetha no uguo niguo mukoretwo mugika kejuge niguo majority ya ithuere niguo gukoretwo gugithie no aria nini no yona mathano mari kiondo kimwe matia gukomorania na hari waru emwe ingiora na ikuria icio ingi reke tuge acio ni tuhotete kumacenjia makoma magithie na njira iria yagirire bona Kasanja hari tumaundu ungiuga ati kwa muhiano thirikari ino ya Kenya Kwanza kuma ya wathani hari maundu ikoretwo irumirire gatiba-ini ni kuringana ni ri he percentage ya igana ri ngimehe negative 0.11% na tikumithura ndari umwe waria mamithurire ndita Gen Z hedio ndoete kura na ngimikiria no kiria kiratuma njuge ni ndigime support undu-ini ucio ri warora finance bill ri twarugamire tukiuga tutirenda no nao matia tuthikiririe yagiteaniirio ni yateaniirio no thutha-ini ri ni tonire atongoria amwe aria mekuria bunge makihura githuri makiugaga atiriri maugire ni guteanirio ndirakihetukirio no akinyita riu ri ugakiona atiriri ona gukiragwo uguo ri ni ndingihota gusupport tondu maundu maria implementation iria ikitwo ri gutire undu ona umwe thirikari ikinyaniirie katiba ni ugite no extrajudicial killing twahurirwo rithathi haria parliament hija no abduction ni ciana nyingi muno cia abductitwo tungiukata kesi ya Ojwang muthigari nginya uria wa oragire Ojwang na onanagio nginya ni camera light ri nothing has happened mundu uria akora ona nundu wa nioine na thirikari fulani kana nioine na munene fulani ndungimwira undu wa mutwara nginya igoti-ini aguthia kiriero cira ni munene uria moyaine nake koguo I cannot support that. That's why turarugama twi Gen Z tukauga ati onoko andu aya mari hori kumambe mahumuke tuone ithui ta Gen Z ri kana no tuhote kubadilisha bururi witu no ikorwo andu aya ri makorie structure funde nginoga muno ri ndihota gukua mirigo nira kutucenjie muthiire tuone kana mbarathi ri no ihote gukinya koguo na riria mukaremwo ni wira na inyui ri tumwike atia undu ria wiho ri let everybody akoya accountable na wira wake ithu twita Gen Z ri gwithukia gwitu ri ni turona twi very accountable na no tuhote wira ucio. Alright uri ungimuhe wira ni uratwirorera na ni akamuthukire feini inyue na aria magikoretwo utongori-ini wakarura warone wako
kiri gitonga ndereti thaka muno makire tugithi na mbere na kwari uhoro wigi gatiba miaka 16 na muno makiria maitho-ini ma ayuthi tukigeri kurania ni maundu mari kwihingite ni maundu mari kutungicenje ni maundu mari kumangiteithia ayuthi na ria marenda gukorwo mari atongoria a muthenya wa rucio tugicoka na mundu gwitwo wakili igiceha ndiu kana he handu uraigua ta gatiba ino itu irabatara gucenjio nginyagia hau tukinyite. Thank you. Nyambe njuge atĩ tondũ tũrarora katiba mĩaka 16 nyambe ngwete maũndũ marĩa ingĩciria katiba ĩno ĩhotete gwĩka na maũndũ marĩa ingiuga the gains. Wambere no njuge devolution nĩ one of the gains tondũ arĩa mandĩkire katiba ĩno na nĩo twĩtaga the framers of the constitution ũndũ ũmwe mendaga mũno kuachieve nĩ kweheria mahinya na number 2 resources kuma guku Nairobi kana kuria tungiuga kuma the national government niguo ihote gukinyira murimi munini kuria thi koguo to an extent wakarora devolution is a success. Number 2 no juge katiba itu ni ageretie na ni heanite separation of powers uhoro wa kuga judiciary mwanya uhoro wa kuga parliament mwanya na executive mwanya ne kaheana kindu twitaga independent commissions na negwetekaniria na bwana wa Shira akiuga one of the institutions kana honge iria ituretete down muno ni parliament ni tondu wakarura ndironira muthenya ungi speaker wa National Assembly akiaria uhoro wa TSC na kuheana marua malimu. TSC is a independent constitution na koguo ni dira expectaga TSC as an independent constitution commission uri hetwo hinya ni katiba ino yari uhoro ucio ne hote gutwira niki gitumi kingihota parliament kuhota kuingirira wira wayo koguo that is one of the weak link ya parliament no juge katiba itu ni tuhotithitio no horo wa go strengthen judiciary tariu ngirora akarura horo wa 2017 decision area yaheanirwo ni igoti kana ni ukume support kana ndukume support eta mu Kenya ni ukuhota kuona ati katiba ni atwikire ya kuheo mahinya maria ihete yonyene na igoti rikihota ona kuguithia maumirira ma githurano haria hangi ngenda kuga katiba ita implementeto na ni heanite muno na makiria muno ateti nio mena thina thiini wa uhoro ucio ni uhoro wa chapter 6 chapter 6 ni heanite uhoro wa leadership na integrity no ateti aitu kana atongoria aitu maka make sure implementation ya chapter yo dihetwo hinya uria mangihe clauses iria ingi ira maunga mukono tariu wakarura katiba itu ni heanite kihoto kia recall MPs magihitia no kuma miaka yo 16 tukoretwo na katiba gutire MP ona umwe utukite wa recall koguo ingiuga thina uria munene ni ateti aitu makihe hinya viugo iria cia constitution sirama favor magatiga na iria sirahota cia kumahinyiriria na hau naho ngwenda turore muno na debate ino ni njega niguo tumenye ni hanaha katiba ino itatwikite ya kurongorio uria yagiriire kana uria amiandiki mendaga itwike ya gukinyaniria no horo cio mwe ni horo wa culture culture the text kana kiria kiandikitwo kiho no culture ya leaders ya ituri culture ya ateti ituri tumirore muno niguo tuhote kumenya ati vipengera ciothe cia constitution ino ni irahota kurumirirwo uria yagiriire horo wa separation of powers tuhote kumenya ati executive na hau niho muno twagirirwo ni kurora ati ndiraingirira honge o ciothe iria independent the police service yagirwo gukorwo independent no ni tukuona magiathwo wiko uno magiathwo kuingirira mwahuyu kana mwahuri ungi o institution kana honge yothe ingirumirira uria katiba yugite no tuhote gukinya haria aria mamiandikite
marongoreirie ingihota gutukinya niguo na tukirora maundu maria magirwo ni gucenjio tukorwo ati maria meho ni tutuikite a kuma implement no njuge katiba ni ihete bururi uyu gukorwo stable tondu tukirora miaka 16 katiba yo twari nayo wakarura by this time miaka 17 yacenjetio maita 17 koguo gukorwo ati ateti ne maremetwo gucenjia katiba eno tukuririkana BBI iria overturnirwo ni igoti ni kuga ati onere ona tumathina hana haria ni hotete gutuma kana kuhe bururi uyu witu stability iria yagirirwo koguo twagirirwo kurora maundu turia tunini hihi ateti na muno ndenda kuga ateti mendaga kana mateguturongoreria muno tondu tutirama favor kiaga wandu tini tugucoka nawe unjire ati ni kuraigua katiba eno imuguithiti ta mbeu njithi no mbere ndaya twambe tuthikure kwi mundu gutu Joseph Wachira tuigue uge wa aikari akure mwena wa Murang'a. Ngatho ngakwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tukirongoreria haria gatiba eno ikinyite miaka eno 16 na makiria muno kuri andu ethi na nitaungana na mmoja wetu hapa karibia hapa ni kwa Inoro TV utatuambia majina yako na wewe ukiangazia katiba katika hivi sasa inafikisha miaka 16 labda ungesemaje ukiwa kama kijana utaangalia hapa? Mimi ni mkazi wa Murang'a. Kwa majina naitwa Felix Luhai. Mkazi wa Murang'a County, Keno Sub County. Na mimi mwenyewe ni mwenyeji wa hapa kwa miaka kama 9. Kwa kweli devolution ama ukaduzi ilikuja ku create opportunity kubwa sana katika counties. Sasa mimi nimekaa hivi naona nikitaka kitu yoyote si lazima niende town kama Nairobi, kama kitambo tulikuwa tunaenda Nairobi ndio nunue kitu nataka, kitu ziko huko town, ziko huko Murang'a, vitu naletewa penye huko, maendeleo naona iko juu. Sasa mimi kitu ninasema devolution ili create opportunity kubwa sana kwa vijana. Hata hivyo kuna wale vijana ambao wanasema labda haki wakati mwingine zinakiukwa na haswa za vijana ikifika ni wakati wa maandamano, ikifika ni wakati wa kushurutishwa kufuata hili ama lile. Mimi hapa natazama ni choice ya mtu. Kama mwenyewe unaweza amua kufanya hivyo ile kama part of your kuchagulia kufanya kitu kama hiyo. Lakini kwangu mimi naweza ili nichukue nafasi yangu nitumie hiyo opportunity kufanya kazi zangu na kujiendeleza kimaisha. Kama wewe unafanya kazi gani? Mimi mwenyewe nauza samosa, nauza kangumu, smokies hizo na najiendeleza vizuri. Kwa majina ni Daniel Simiyu. Na kulingana na katiba yetu iko sawa. Makosa haipo. Makosa ni wale walinzi wa katiba ama wale wakubwa wa katiba, kwa sababu kulingana na mimi venye naona hii katiba ni kama ilitengenezewa wananchi, lakini viongozi wao hawafuati kulingana na vile katiba iko. Wao wanaenda kinyume na katiba iko kando. Unaona? Sasa ingekuwa vyema kulingana na hii katiba venye ipo, wale viongozi wakiajibika wafuate katiba, nchi yetu iko sawa. Asante. Nigatho na ni uge wa andu aciethe kuma guku mwena wake no ngigucokerie mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira. Ngatho Wachira na kwa ihinda ritu kwamba kuoya ihumuka o inini nigetha tukumenyithia uria bururi uregariura nitugucoka tucokererie na uge waku na koguo tugathi kuraya. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama Nzejo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana Siox? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viusasa.com for free. Mamwe maria tukuhariririe Inoro miaraho. Onjoria Nairobi kururungana magitetia magoti ma kurehe mirigo guku bururi-ini. President Ruto guthurima weruhia na waramia wa thukuru wa mathomo ma borithi wa Kiganjo.
rĩu irio icio ciothe irahũrirwo nĩ riũa mbura ĩgĩũka kuura mbembe icio irathukire twĩ tũnini mũno twĩ tũkuhĩ mũno rĩu gũkũ no ng'aragu kũndũ gũkũ nginya waru nĩ tũhandaga nĩ kwa waru gũkũ nĩ Nyandarua na waru icio ciothe irarĩkirie kũninwo nĩ riũa ona mbegũ ndĩroneka. Aikari a Kaimbaga Nyandarua gũkaya marũrũ ma ng'aragu thutha wa irio ciao kũhuka. Nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩthũkĩte ithuĩ twĩta Mawega company nĩ tũkũrorete na ritho rĩa tha nĩ tondũ twĩna mĩgũnda ya kuma 150 o gũthiĩ na igũrũ. Twĩna mĩgũnda Matu, Masinga na Mwingi na deposit no 50,000 tu. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya kuma 50 by 100 nuthu wĩka o hamwe na ĩka ĩmwe na nĩ tũheaga andũ mwaka mũgima kũrĩha. Na gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo nĩ o mũthenya na nĩ free. Na plot icio ciothe ciĩna ready title deed. Wanyitĩra plot yaku twakũnengereria title. Eni. Thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Tukesikiza tuingia thimo yaku wĩkate no ũndũ mũhũthũ ũkũhinya *811 *383 hash no ririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Mũndũ wa kawaida niĩ nawe tũhutagia ũthiũ witũ maita 23 ithaa rĩmwe. Hihi nĩ ũĩ thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩngĩ ona gũkĩra kĩoro? Nĩ ndiũĩ ona ndirĩ ndaigua. Na hihi nĩ ũĩ o wakoma ũtukũ mathaa merĩ ũkoragwo thĩngĩ iroto-inĩ? I don't know that. O kĩndũ gĩothe tuonaga na maitho ona kana tũgagĩciria nĩ gĩkoragwo na rũgano rũrikariku na nĩkĩo gũkũ kwa hihi nĩ ũĩ tũrĩ kũmenyithagia tũgakũnora tũgakũiga wĩ mbere. Nyitanagĩra na niĩ Winnie Kimani wa Mũngai o mũthenya wa Juma mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya hihi nĩ ũĩ. Kada cia mwanya ni guthi na mbere na kuntana hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka 16 ya gatiba nĩ tũrakorwo tukirora mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũndũ gwĩtwo Wandwati Kĩago Wandwati nĩ kũgwĩciria wĩta mbeũ njĩthĩ wĩta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Nyeri katiba ĩno ĩrakorwo ĩgĩtũgũithia mũno makĩria especially mbeũ njĩthĩ. Thengio wa Karura wa Nyũtũ kũringana ta thaa ici warora tũrĩ in the political era na gwakinya hĩndĩ ya siasa kwa indo ciĩtagwo nominations. Ta thaa ici wakora okonta katiba ndikoragwo na provision ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheana mbeũ njĩthĩ kũringana na representation kũrĩa ta bunge. Ugakora katiba ndĩrĩ na provision ĩrĩa ĩraheana space for young people gũkorwo onao makĩrũgamĩrĩra kũrĩa bunge. Ta thaa ici mũndũ akĩenda kũingĩra ũtongoria-inĩ no nginya mũno ta thaa ici he kĩndũ gĩtagwo political parties. Ta thaa ici wakora katiba ndĩrĩ na provision harĩ political parties ya ayuthi ũrĩa makũheo kanya kao ga kwĩrũgamĩrĩra harĩ political parties. Ta thaa ici rĩ nĩ tũra expect thaa ici nĩ gũkorwo nomination around March. Na thaa ici so far nginya ũngĩthikĩrĩria ndeto iria irathi na mbere ciama-inĩ cia gĩsiasa ũgakora mbeũ njĩthĩ ta thaa ici ona korwo nĩ tũrarũĩrĩra mũno tũkorwo ona ithuĩ twĩna ithenya na uge witũ ũkorwo ũkĩiguĩka. Ũgakora ta thaa ici nĩ manjĩtie already kũrĩra tondũ nginya gũtironania dalili ciao kũheo kanya kao ga kwĩrũgamĩrĩra in the political parties. Koguo no njuge katiba nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna provision ĩrĩa yerekereire mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ tũkinyanĩire tugĩte mbeũ njĩthĩ thaa ici harĩa tũkinyĩte ona ithuĩ no tũhote gũtongoria. Ta thaa ici ũngĩrora tarutha icio ngirora mundu witwa Karura wa Nyũtũ. The reason why mbeũ njĩthĩ thaa ici nĩo mena wa kana mageretie mũno kwaria mũno nĩ tondũ thaa ici nĩo ma affect nĩ kĩndũ gĩtagwo unemployment. Tondũ mbeũ njĩthĩ thaa ici namba nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ya mbeũ njĩthĩ. Na
tukia namba nene tondu mbeu njithi ni mathomete the number of unemployed youth ni escalated muno tondu a youth ici ni mathomete koguo ta ici warora ta mundu gwitwo wakili ni athoma ta ici atwira uhoro ta Moses Wetangula ni uria atwirire kuria abunge ni marathi kuria kundu gwitagwo State House makaheo marua na article 237 of the constitution ni yugite TSC is an independent institution ruta ici tukaigwa tuhinyirikite muno tondu riri ta ici ungithi kuria icagi-ini ni ugukora kuri arimu mathomete matire na mawira magacoka mutukaigwa ati abunge andu aria twathurire mathi magaturugamirire kuria bunge ati ni marathie kuria bunge makaheo marua na handu ha moke maheane in a credible fair and na kihoto ugakora ati maroka kwendia turaigua ati maroka kwendia marua macio 400 tukarigwa atiriri runa niguo tugithomira niguo twiruri ta mbeu njithi kuruira bururi na gutwarithia bururi na mbere ri na andu aria twacagurire twamatuma kuria mbere matiraturugamirira uria kwagiriire ri tukarigwo what is the space of the young people ithui ta mbeu njithi kindu kiria kingi okonta education ta ici he kindu kiari hau getagwo the new funding model tani de a beneficiary of the old funding model tani njuge ni dionete thina wa the old funding model data beneficiary wa the old funding model ta ici ugithi mashukuru ma university ni ugukora ta ici arutwo mena balance nene muno ni undu wa the new funding model na ta thirikari ni yarehire kindu mareta student centered funding model ona makirehaga mutaratara ucio mweru makiuga ni mateaniria the old funding model matiageire na mutaratara wa uria makuhota gukorwo makihando arutwo aria ma affected ni the new funding model rutha ici wathi macukuru akora mena fees balance nene muno koguo ni iria ngiuga ta ici bado ungithi ta kure icagi-ini ugakora ayuthi ingi mena talanda nyingi muno ugakora ta ringi muyuthi ni muini no tondu constitution ta ici njuge oria njugire mbere njuge constitution ni njega the issue that we have ni implementation ya katiba andu aria tucaguraga ri nio matatikite ithenya riao ku implement katiba uria yagiriire uria ngugaga ni riri ungithita kure icagi-ini kure deep in the village ni gukora ati kwina muyuthi kana kwina mundu wina talanda ta ya uini no mundu ucio ndariagia na mutongoria wa ku empower niki tondu andu aria tucaguraga matihotaga gukorwo na utauku mwega wa katiba iria ramera atiriri o mundu ni abatie gukorwo akirepresentwo kuringana no uria kwagiria kana kuringana na the provision of the constitution koguo kuringana na nie njuge uria ngugite mbere njuge katiba ti njuru the issue that we have na nie ndiraigua hakwa katiba ihinyiriirie onaha nie njuge katiba ni njega the issue that we have kana issue ira tuli nayo ni implementation ya katiba tondu koneta employment katiba ni ra provide vipengele wega muno ikagwo konta article 232 of the constitution ni yugite ati o mundu ena wiyathi wa gukorwo akiona employment based on merit na equal opportunity koguo koneta mawira katiba ni heanite mitaratara miega na meiganu ya uria ayuthi mabati gukorwo makiheo mawira no icire tuli nayo ni utongoria bad governance ile tarahota gu create employment tondu mutongoria athuru abati gukwa kimenya ni ndathurite mutongoria ri akakorwo akimenya mathina ma his electorate ati athi kuria akahota gukorwo agi create opportunities no ucio niguo thina tuli naguo ta atongoria koguo katiba ni njega na ni ndona handu katiba ingiuga icenjio kiria turabatara ni turwirire utongoria mwega na tukorwo na atongoria maramenya gitumi kiria andu mamucagurire thank you right wakiri na ndaika nini muno makiria tatwire atiriri uhoro wigie gatiba yugite ate uhoro wigie uheani wa mawira kana wandikani wa mawira muno makiri mawira ma thirikari ma muingi bururi-ini gitumi ni giki tuga kuigwa mutongoria wa bururi akiri wanda akurino riria mari kure mwana wa State House akiuga ati ni gukora kiandikana kana andu maigana ona katiba yataririe ati uhoro wigie wandikani Thank you Wakarura na katiba na mawatho maitu maingi ni maheanite mitaratara iria yagirirwo kurumirirwo
na wa mbere no njuge ni uhoro wa competency no nginya mundu akorwo ni ohegereire thiini wa wira uria araheo. Number 2 kwina uhoro wa regional balance. Katiba ni kana mawatho maitu ni marorete muno ati niguo tugakorwo na marginalization ati ni tora balance regions itu thiini wa mawira ma thirikari maria maraheanwo. No makiria muno wa Karura kiria githukitie bururi uyu muno ni uhoro wa kuraga institutions. Tondu wa Karura korwo institutions iria si heanitwo ni katiba ino itu ni irutaga wira uria kwagiriire. Maundu maya mothe including kiuria kiu wa juria uhoro wa kuhe andu matari competent wira, uhoro wa kuhe murata waku wira, uhoro wa kuhe andu a muhiriga waku kana tribe yaku wira. Korwo institution iria ciheanitwo thiini wa katiba ino ni marumagirira uria katiba yugite, mathina maya tutingire namo. Na he mundu wiriga koria kana akaiga ati tondu twina katiba njega tutingihota gukinya kuria mabururi maria maturigiceirie makinyite. Na woni wakwa ni atiriri tungiaga gwicunga no tukinya kuu tondu andu andikia katiba ino no ngimithoma wega ni mendete muno gu strengthen institution kana honge nyingi niguo ihote kuruta wira. Horo wa ta chapter 4 leadership and integrity koroni implementago na honge iria iheto igirikio cio ni ihota ko implement otige kora mathina ina maria twinamo. Na koguo especially woni wakwa thirikari iria twina ihinda riri kindu kiria geretie muno ni kuraga institutions na no itucokie kundu kunene muno tondu riria independent institutions iria iheanitwo ni watho kana katiba ino itu itakuhota kuruta wira independently uria magirirwo ni kuruta twahota gucoka kundu kunene muno. Koguo ingihota kuga tari undu umwe umakagia muno wa Karura ni 2024 ndino Gen Z ma demonstrate na finance bill ikiguithio kana president akiuga ni amikanso all the same MPs aria mamihitukitie donira makihura mahi magikenerera president ati tondu ni aiga riu ni agwithio o aria mamihitukitie. Uguo ni kuga atia makimihitukia matiakire independent tondu ungikorwo mari independent utie mundu ungiathekaga hau kana akihura mahi the president ni aiga riu de ko implement. Koguo to my side reke andu reke to follow institutions iria iheanitwo ni katiba na tukota ko implement wega. Na nuthu sekondi ciugo ciaku cia muthia. Thengio muno wa Karura ni ngwenda kugeithia aria othe maratwirorera na makiria muno wa Karura recently njirega kuheo uigiririki ni ACK Diocese of Nairobi as their chancellor. Koguo ni ngwenda kugeithia mubishop wakwa na niwe Right Reverend Jonathan Kaviro na aria othe turutithanagia nao wira andu akuria maragwa kuria nyumite ni ngwenda kumageithia mari othe na ndimendithirie ihinda riega tugithie na mbere kuigiririka. Kiaga wa andu ati nuthu thekondi tuge uhoro. Thengio wa Karura wa Nyutu wa mbere nyambe njokerie Royal Media Services ni undu wa kuhe kanya gaka gauka Inoro TV bearing in mind ati oneno ni interview yakwa kundu ta guku na koguo ni ndiraigua ngenete muno. Wa keri njokerie ngatho gikundi kia nyinyimite Meru University gikundi gietagwo Meru University Central Kenya Student Association ni tondu gikundi kiu nikio kinderete uhoro wigie utongoria na gikiniasha in kuria kundu gwitagwo Nyeri kuria ndari anda mutongoria uria wi mwena uria ungi wa studio mundu gwitwo Wachira Kimuhucio no wari chairman wakwa nie ngirugamirira arutwo wa kuria mwena wa tukirikiria. Koguo nie ngenete ni ndakena muno na njuge Daisi katiba ndiri na thina tugikungwira miaka 16 ya katiba kindu kiria turi na thina ni utongoria muru na andu matarahota gutaukwo wega katiba na kuimplement katiba. Alright. Gathecia mwenya muno makiria ni mwashira wega mundu gwitokea kwa andu ati na mundu gwitwo wakili Geshaha Lewis. Kwa hida rede da ukoro gikio mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga wa Wabui. Ndijutu maha Gitonga wa Wabui ne ukoro gifundithia maundu maigana ona megi katiba yugite ati uhoro wigie indo ta kihiko dukana Gitonga niwe maundu ta macio. Isfao icio ciothe wa Karura ni gukuhe na nguhe gafuku ga gatiba
na njoke ngwikirire kirore no tugithiaga na mbere na ndereti tukirikagiriria njuke hari we bwana Wachira yamenya mathaa maitu ni makunderire ufiu maundu maya mothe twaririria ri ni mendekithia mariku hihi we kana iciba iri kungenda cieherio gatiba-ini na ni maundu mariku ngenda magathiko gatiba-ini hihi thengio muno gitonga Wambui na ni ndita Wachira kana chairman no nyende ku katiba iria twinayo it is up to the standards na katiba ino to implement it to the fullest koguo ni ngenda twambe to implement katiba ino to the fullest tucoke riu tu implement to the fullest kiuria kiu wanjuria riu no tuyuria turi hau tuge atiri niki tukwenda gucenjia niki tukwenda kuongerera ni ndironete muthenya wa ira mawakiri kugo KICC makiuga ati katiba ino ina inconsistency nyingi no ni ngirora ngona ati kaba twambe tu focus na implementation na andu aria maragiririria katiba ino ithingatwo nginya muthia mabe meherio na nikio turauga andu aya mari haria mbere ri nio maratuma katiba ino tukamihingia to the fullest twambe tumeherie turehe quality leaders mangihota guingia uria katiba yugite to the fullest kuma riu hau ri mendekithia mau magucenjia katiba ri na guthie referendum ri no tumarehe from that point bwana Gacanja kiuria no kiu mwaka wa 2020 ni tuonire president wa kana Uhuru Kenyatta na aria makire nao makirehe kindu gicagwo BBI kuri mendekithia mendaga katiba icenjio hi kuringana nawe ri ni maundu mariku ngenda turute katiba-ini na ni mariku hi ungenda tuongerere gucokia kiuria kiu na njira yo huthu muno hinda we nyumba gwaku ri waruga ngima na thufuria ri ndunyitaga thufuria ukamite kana ugathi kugura ingi wambaga guthambia iyo nigetha ukamihuthira hindi ingi undu uria munene ni guko accountable tondu atongoria ya othe ri ni mahetwo kanya miaka kumahinda ona tukiherio na katiba kumahinda wiyathi wambiriirie andu aya othe ni mahetwo wiyathi makome ite-ini icio na matutongorie no ne maremetwo ne kumambe mehere tuthambie thufuria ino nigetha turuge nyungu ingi njega nigetha tumenya atiriri ka ni thufuria njurui ka ni mwaki murui kana ni mutumuru no for now we really know thufuria ino no nginya thambio na thufuria no guthambia ni kuga atongoria aya othe they are not capable of their work tondu wira wao ni ku represent common mwananchi na matiramu represent ni mambe mehere ucio ni gwoni wakwa ciugo ciaku cia muthia tukirikiriria ndereti ciugo ciakwa cia muthia ni gukena nyambe njokie ngatho ku Inooro TV ni gutuhe kanya gaka na coke ngeithie mwiroreri o haria ari na andu a kuria kuma Dandora Embakasi North constituency ndi mutongoria wa youth mwena ucio na ngeruirira gite kia ubunge Embakasi North ngakimera marore mundu ngihota kuruta wira no ti maundu maingi right Wachira ciugo ciaku cia muthia tukirikiriria na ni no nyende gucokia ngatho na makiria andu a kuria gwitu Rware ndemere ati tugithie siasa-ini turore atongoria aria mangihota gututongoria wega na tutikarore mundu uria we guikia ihiga kana mundu uria ungicauti na hinya muno auge we uinuke reke tugie na quality leadership na nie niguo ndira advocate tugie na quality leadership and good governance na njoke ngeithia andu a gwitu Rware na makiria andu aria ndongoragia ayuthi marugamirirwo ni Kadaudi na makiria mutumia uria wandehirie utongoria-ini etagwo maito wa county Anita Wathumbi mageithike muno mena king'ori wa Wanjohi ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa gwitikagia thigi gitu ni maundu maingi muno twaririria na no ndereti gwithie nao na mbere makiria tabarira-ini ino ya uge waku ni ria kwenjeteka Gitonga wa Wambui ni ndiumite guku gukira mwena uri ungi getha ngumenyithie maria tukuhaririirie metha-ini itu ya Inooro miaraho ngatho ngeteka wa Karura Wanyito ni ngatho ni gutwihokera mathaa maku thina mbere na kwirorera Inooro TV